Mĩaka 3 mĩhĩtũku thirikari nĩ yarũgamirie ũtemi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩtitũ yanangĩtwo, na ũndũ ũcio nĩ ũmwe wa marĩa wĩrĩkanaga ũcangĩire gũcenjia kwa rĩera o hamwe na imera. Ona gũtuĩka ũndũ ũyũ wa gũcenjia kwa rĩera ũhutĩtie hakuhĩ mabũrũri mothe thĩ ng'ima, rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN rũkĩendekithia gũkũ Kenya gũgĩkinyeria mwaka wa 2022 tũkorwo tũhandĩte mĩtĩ bilioni 2 nĩguo kũgacĩrithia rĩera. Ikundi itiganĩte ikoretwo ikĩyumĩria nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩrio, na nĩkĩo ona kanitha ũyũ wa Akũrinũ wĩyumĩrĩtie gũkũngũĩra mĩaka 100 rĩa Akũrinũ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kwambĩrĩria kambĩni ya kũhanda mĩtĩ milioni 1 kwa ihinda rĩa thikũ 100. Ithuĩ ta gĩthomo kĩa Akũrinũ tuoyaga mũtĩ tarĩguo sanctuary itũ ya mbere kũrĩa kanitha witũ warereirwo na harĩa athuri acio maũkũrĩirie. Mbere nene kĩgoco kĩa gũthithio na thutha ũcio metana na igũrũ nĩguo igongona rĩthiĩ na mbere. Minista wa marĩa maturigicĩirie Kĩrĩako Tobiko nĩwe uma mũgeni mũnene igongona-inĩ rĩrĩ, akiumagario nĩ minista wa maĩ Cicely Kariuki. We have polluted the waters that my sister says she supplies to all of us in this country. It is not just enough to supply water, but it must be clean and what? Safe water. But we have polluted waters. We have destroyed our trees. We have cut them like there is no tomorrow. Wizara ya maĩ nĩ tũkoretwo tũgĩteithania na arĩmi a kawaida kũmahe kana kũmateithia na mĩtĩ ya kũhanda ĩrĩa ĩtagwo fruit trees, makorobia, makadamia harĩa, coconut, na ũguo na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na wizara ya CS Tobiko gũteithia arĩmi kũhanda mĩtĩ ĩno. Kanitha ũyũ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na rũhonge rwa mĩtitũ nĩguo gũtabania ũhandi ũyũ wa mĩtĩ. Tũrahanda thĩinĩ wa kaunti 20 na tũrathurire kaunti 20 nĩ ũndũ wa limitation ya mahinda, tondũ no thikũ 100 twĩ nacio. No thikũ icio 100 ciathira nĩ tũkũnyitanĩra na Kenya Forest Service na Ministry ya Environment. Ici tũrĩ gĩcunjĩ kĩa 7 gaturumo 2, ũguo tũtigĩtie kĩndũ gaturumo 2 na percentage ya 2 na gaturumo 2 nĩ kuga mĩtĩ bilioni 2. Haha tukioya kanya gaka kwaranĩria na mũnene wa mĩtitũ nĩguo kũmenya nĩ mũtĩ ũrĩkũ wa bata kũhanda na ũguni waguo. Mĩtĩ yothe nĩ ĩgucagia mbura. No twende kuga reke mũndũ ahande mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩmũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ta Kenya Forest Service twĩna mĩtĩ maingĩ ya kienyeji na nĩyo twendaga kũhandithia mũno. Ona rĩu nginya kanitha wa Akũrinũ makĩhanda mĩtĩ ya kienyeji, tondũ nĩyo manjirie nayo nginya hĩndĩ ya ihoero na mahoyaga nginya mĩgumo-inĩ nĩ ũhoro ũcio. No tũrie akũrĩma arĩa me mĩciĩ kwao mahande mĩtĩ nginya ona magĩcunga mazingira tuĩke ya kũmateithia, tondũ nĩ ũkuona mũndũ nĩ ahanda mũtĩ wa macungwa, no mũtĩ bado nĩ ũkũrehe rĩera rĩega na nĩ agũtua macungwa make na atuĩke wa kũguna na mbeca. He mĩtĩ ya avocado, he mĩtĩ ya onakorwo nĩ ndimũ, onakorwo nĩ macadamia, na mĩtĩ ona ĩngĩ ya mbaũ na ngũ, reke mahande mĩtĩ yothe. Ona ningĩ no nĩ marĩ rũĩ gũkuĩna kwao, nĩ makwanda nginya mĩtĩ ĩtagwo mĩrangi na mahande mĩtĩ ya kienyeji. Hĩndĩ ĩno maminista aya nĩ morĩtie mũingĩ gwĩtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa BBI mategũtukanio nĩ ateti, oho makiuria ateti matuĩke a gũtĩana. Tuombee pia ndio tuheshimu viongozi na viongozi wajiheshimu na wao pia. So we need prayers also as politicians and as government officials that God touches our hearts so that we respect other leaders. We respect ourselves because you cannot be respected if you don't. And particularly, we respect the head of state and head of government. The president of this republic must be respected. Na kwa hivyo mnapoendelea kumwombea nchi yetu vizuri, pia niseme ya kwamba vile mliona nyinyi wote wakubwa wa hii Akũrinũ fraternity, Mheshimiwa Rais ndio ameona na ameona mbali, ndio anataka tumshike mkono kwa hiyo maneno ya BBI because it will bring unity to this country, and panapo unity, peace
kushikana, umoja, maendeleo nayo itasonga. Ruhonge rwa mĩtitũ rũtanyĩte gũthiũrũrũka kũrĩa mĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩhandwo mwaka ũkĩte nĩguo kũmenya harĩa tũkinyĩirie kuma ũhandi ũyũ wa mĩtĩ wambĩrĩrie kwamũkĩrio. Thutha wa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wa Akũrinũ wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa mĩtitũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ macokia riri wa mĩtitũ nĩguo gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrendekithio nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri gũkũ bũrũri-inĩ tũkorwo tũkinyĩirie gwĩkinyĩria mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV kuma Arboretum, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.